maria tukuharireirie kirerebe hwaini. Walisema hatuwezi kuingia Kitengela. Nataka mseme wasikie hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumeingia hatujaingia. Mucemani wa mwaho wa Sifuna Gutherario mwena wa Kitengela. Mimi ndio Deputy President wa Kenya. Na hii kiti hakuna mahali kinaenda. Na tukitoka hapa hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Niseme. Munini wa president guteanira ndereti yake ya kweherio giturwa-ini ni kiama kia ODM. Hata ukivuvua Gikuyu na Mombi, Gikuyu akuwe naibu wa rais na Mombi akuwe prime cabinet secretary, utaenda nyumbani, si ndio? Ena ndo wako igatari Eira muruto toga yoke maga. Gachagua guterithiria thirikari ati kirima ni kiamehereire. Muherie kuria atongoria kwaga gutua ng'aragu undu wa kuhura uteti. Negatho muna makiria mwiroreri wa Inooro TV nigutikira kunterera na ithue muthenya wa umuthi ari tariki 15 mweri wa 2 mwaka wa 2026. Nitikiria kumenyithia maria andikitwo a mohoro matinda kona ciothe kumatheria ningi guthomera ritwa riakwa ni wa Karura wa Nyutu nake muteithiriria na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria ni ati Gaheha nishitumukite mwena wa Kitengela kaunti ya Kajiado. Mucemanio nire ugutongoretio ni Senator wa Nairobi Edwin Sifuna. Ni thutha wa riera ria gwita maithori guikio na kuhuruja aria mekinyitie mucemanio uyu uria niguo wa mbere kuma Sifuna eherio ta mwandiki munene wa kiama kia ODM. Ikua wa Boshi ni gwikinyitie mwena uyu na hundukana riboti ino. Konini thutha wa kiama kia ODM kuigata mwandiki wakio Edwin Sifuna ta mwandiki munene. Kinyitie taoni ya Kitengela na murumo munene. Kiritwo hinya ni watho wa igoti. Atongoria aria mamumagaritie na makiri ma arumiriri yake. Atongoria aya aria mumagaritie Sifuna mucemanio-ini uyu wa keri wa iria mareta Linda Mwananchi makinyireirie ati omoe Sifuna ta mwandiki munene wa kiama giki kia ODM. Simama hapa Kitengela tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM. Maugite matigo kwa ngoro gutetera Wanjiku ria maugite ni ahinyiriirio kwa ihinda iraya ni thirikari eno. Wameanguka health sector. Wamama wetu wanafungua hospitali badala ya kujifungua. Elimu wameangusha. Alafu wanatuambia ati wanatupeleka Singapore. Yani sorry ya jamba. Ni monotete thirikari ya President William Ruto iria maugite matanyite kumieheria utongoria-ini kuona rihotete gukinyaniria ciiraniro iria yerire muingi. Tuliambiwa ya kwamba yule mama mboga aliye chini atatolewa kwenye kiosk awe na supermarket. Nani yako na supermarket hapa? Tuliambiwa vijana wetu watawacha kuendesha bodaboda, watakuwa na mabasi. Nani yako na basi hapa? Mkuu wa Azimio la Umoja, chama kitaleta watu wa Kenya pamoja, watu milioni 16 kuleta mabadiliko. Nataka niwaulize, katibu mkuu wa chama cha ODM ni nani? Atongoria aya makiranira kunyitanira atari gwitigira mundu o wothe niguo kugacirithia muturire wa Mukenya urio hinyiriirio makiria ni muturire uyu. Walisema hatuwezi kuingia Kitengela.
Nataka mseme wasikie hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Watoto wetu wamekufa for a long time ago. Kwa hivyo watakishia kwamba tumewapeleka nyumbani, sio? Harambee! Nataka muelezee watu wa ODM ambao wako Mombasa wamrudishie Ruto pesa zake. Mucemanio werekeire Gacumbiri. Maabitha borithi maikia ndogo ya guita maithori na guthararia mucemanio uyu. Atongoria na arumiriri ao magithara, no maya mothe mauma thutha wao kurekereria ndumiriri yao. Nĩ mucemanio ũtabanĩtio nĩ ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna, kũrĩa augĩte mĩcemanio teno no ĩkũrũmĩrĩra kiumia gĩũkĩte, akauga agakorwo kaunti-inĩ ya Kakamega. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩkitengera kaunti ya Kajiado. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Munini wa President Kithure Kindiki ni athiĩte na mbere na gũtetera gĩturwa gĩake, akiuga ndekwenderio guoya na gũtirĩ mũndũ kamweheria gĩturwa-inĩ kĩu. Amwitanya rĩake nĩ rĩa kwambatĩra ngathĩ ona makĩria. Akĩaria mũcemanio-inĩ wa kĩũteti mwena wa Meru, Kindiki orĩtie a Kenya matigakorwo na wagagu amu ihinda rĩa kinya. O mũteti agakorwo akĩigĩrĩrwo gabiro-inĩ kũringana na wĩra ũrĩa ahingĩirie mũingĩ, kũrĩa ongereire atĩ atongoria amwe wĩra wao no gũtũra mathiũrũrũkaga barabara-inĩ matarĩ na kĩoneki. Kate Muthoni nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Fire, say fire. Akiarĩria mũingĩ mwena wa Kariĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru, munini wa President Kithure Kindiki orĩtie mũingĩ ndũgakorwo na wagagu amu gũtirĩ mũndũ ũkũmwenyenya kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Mimi nataka kuwaambia murelax na musiletewe wasiwasi na mambo madogo madogo yale watu wanaongea, watu wa siasa. Mimi ndio Deputy President wa Kenya, na hii kiti hakuna mahali kinaenda, na tukitoka hapa hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Kindiki no athiĩte na mbere kunyururia atongoria a mũng'ethanĩro, akiuga kĩrĩa a Kenya marenda ni atongoria arĩa marakinyanĩria tabarĩra itiganĩte, ĩndĩ ti atongoria arĩa maratinda magithiũrũrũka na gũtambia ũteti ũtarĩ kĩharĩro. Mwanasiasa mzuri anajua siku ya kazi na siku ya siasa. Niseme nisiseme? Ukiwa mwanasiasa kumbavu, unaongea kila siku. Unaongea Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Jumapili, Januari, Disemba, ni mudomo. Wewe ni mwanasiasa ambaye hauna akili. Mwanasiasa mwenye akili anajua siku ya kuongea, siku ya kukimia, siku ya kupiga siasa na siku ya kazi. Kũringana na Kindiki, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutanĩria mĩhang'o-inĩ ya kũgũithĩria a Kenya thogora wa mũtũrĩre, na njĩra ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ kũgũithia thogora wa maguta ma betũrũ. Na ukiangalia mahali tumetoa hiyo petroli, ilikuwa 218 shillings a liter in 2022. Tunateremsha kila mwezi shilingi 5, shilingi 2, shilingi 3. Jana tumeteremsha shilingi 4. Now petrol, which in 2022 was selling at 218 shillings a liter, from today is going to retail at 178 shillings a liter, kwa sababu tumeleta petroli ishuke ndio wananchi wapate afueni. Mĩario ĩno ya Kindiki yũkĩte rĩrĩ ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ciambĩrĩirie kwarĩrwo kũrĩa gĩturwa kĩa mũnini wa President arĩ kĩmwe kĩa iturwa iria ironekana ikĩgucĩrĩria atongoria matiganĩte. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukithii na mbere ni ati mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua aigĩte mũingĩ ndũrĩ na bata wa nderethia no ũgatuĩka mũnini wa President Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Rigathĩ ateterithĩtie itanya inene rĩa mũingĩ nĩ kũinũkia President Ruto, na atĩ nderethia no ũkamũtirithia irebe-inĩ nĩ mũcoro wa gũtukania mũng'ethanĩro na gũtera a Kenya mahinda. Mwangi wa Maina arĩ na riboti ĩno makĩria. Itũra-inĩ rĩa Zimmerman gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ambĩrĩirie mĩcemanio ya mũingĩ thutha wa igongona rĩa kanitha mũthĩ wa kiumia. Roysambu mnasemaje? Rigathĩ augĩte President Ruto na athiriti yake kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ mambĩrĩirie ndereti ya no ũgatuĩka mũnini wa Ruto,
niguo gutukania mung'ethaniro na kuhingicithania muingi. Amewaambia waanze debate ati nani atakuwa deputy president. Hiyo ni mambo ya ujinga. Sisi hatuna haja na mambo ya deputy president. Tunataka kupeleka Kasongo nyumbani, aende nyumbani. Watu wazima, mko tayari? Mko tayari kutembea na sisi? Mko tayari tuende katika hii vita ya kukomboa Kenya? Ukiri uguo Rigathi oritia Kenya guteaniria ndereti iyo, akiuga ndiri na kuria iri na ndiri na umithio. Kasongo mwenyewe hata kuwa president, kwa hivyo mambo ya deputy president haieleweki na haina haja. Na mimi niseme Kasongo si anaenda nyumbani. Mko na haja na naibu wake. William Ruto lazima aende kwa kuharibu masomo yetu, afya yetu, mahospitali yetu, kahawa, majani chai. Ukikuja 2027 tunakutoa, na tukitoa katika ikulu lazima utang'oka na lazima utatoka kule. Tutakukimbiza. Mutongoria wa kiama kia DCP atetirithitie gutire na mweke o wothe wa President Ruto gwathana itena ria keri, kuria oigete urumu wa mung'ethaniro na Kenya niguo ukamuinukia. Hata ukivuvua Gikuyu na Mombi, Gikuyu akuwe naibu wa rais na Mombi akuwe prime cabinet secretary, utaenda nyumbani. Songo ni avieta, si avieta. Amekula ushuru. Oho ni okiriire abunge ya gicigo kia Mount Kenya aria mararuta mikana ya kweherera President Ruto giturwa kiu kia guthukirwo Mount Kenya, akiuga nio mari muharine wa mbere kuhamurithia munini wa president wathuritwo ni muingi. Mulikuwa with the deputy president elected by the people, a strong man to stop Ruto from finishing Mount Kenya. Mukamtoa, mukaweka weakling, mukaweka robot, mukwende huko. Wabunge wa mlima, saa hii ndio mumeamuka kujua kwamba kiti ya deputy president ilienda. Kiti ya deputy president ilienda wakati Rigiji alitolewa. Kwa hivyo ninyi mko kule kwa sababu ya tumbo zenu na siku zenu zimefika mwisho. Mbere yo akiaria kanitha-ini wa PCA itura-ini riri ria Zimmerman, Rigathi ni akomithitie tharikira iria akoretwo agitungio hamwe na Kristiano magongona-ini matiganite ma kanitha. Tweo haki ya gukorwo tuki exercise freedom hiyo itu, freedom of conscience and freedom to worship. Gachagua oigite kuri na mageria ma kuhithirira aria matavanirie tharikira kanitha-ini wa ACK Witima gicigo-ini kia ubunge kia Othaya, akiuga ni makaroka wabici-ini ya munene wa borithi Douglas Kanja niguo atariria makinya maria akinyukitie. Girifotera Inoro TV ndeitũra-inĩ ria Zimmerman gicigo-ini kia ubunge kia Roysambu, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Kugina kuo muthikafu munene wa kanitha wa Katoliki Diocese nene ya Nyeri Anthony Muheria ni oriti thirikari na atongoria a kiuteti matige kuhura uteti na ng'aragu iregumeire mamilioni ma Akenya. Muheria akieria emwena wa Matanya kaunti-ini ya Laikipia oriti atongoria aya gwethera thino yukihonia handu ha gutambia uteti. Joki wa Mwangi ena riboti no makiria. Akiaria orere ng'aragu egumeire miene itiganite bururi-ini na kuiga mioyo ya mamilioni ma Kenya na mahio hatikaine, muthikafu munene kanitha-ini wa Katoliki Diocese nene ya Nyeri Anthony Muheria augite ni uru kugarura thina wa kugumirwo ni ng'aragu na kuutwa haro cia kiuteti riria aria magumirwo ni ng'aragu marathie ona mbere na kwihirwo. We are asking that we come together, even as churches, but we must not play the politics of drought, the politics of those vulnerable. We must not use them as our means of gaining popularity. We must not weaponize drought. We must not weaponize men's suffering and women's suffering. We must come to the aid of our brothers and sisters, and we should not wait until they die. Muheria nierete ateti matige kuhuthira thina uyu guikaniria miario idimethe kihonia mambite kuiga ngurani ciao cia kiuteti keheri-ini na moke hamwe nigetha mahote kurehe kihonia. And that's why we ask for the leaders, both the government who have the responsibility to take care of these people in this dire state, to reach out. Niongereire na kuga ati thina wa ng'aragu ti wa gucungiriria haro cia kiuteti, indi ni uhoro wa guthara mioyo na miturire ya andu. Kindly
let us, we who have got a heart, Christians, people of faith, get together to do something. And if you as a leader have got the heart, it doesn't matter which political leanings you have, kindly think about brothers and sisters. Muthikabu oyo augite kanitha wa Katoleki no urathie na mbere kunyitanira hamwe na ikundi cia guteithia muingi niguo makinyirie aria ahatike makiria uteithio wa naihenya. We shouldn't lose a life because of drought. So this is a serious issue. Let's not wait until we start counting bodies. We can avoid counting bodies by taking charge, coming out to help. This is our appeal today. May God make this appeal as we start this Lenten campaign, which the Kenyan Catholic bishops have urged. We started by caring for our brothers and sisters. And this is one area. Drought is with us. Let's act now. Peria aretia rere thirikari yugete aikari a kaunti makiria maikumi mare ogwatine wa ng'aragu. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Njoki wa Mwangi. Nĩ ngatho na riboti yo ya Njoki nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathi kũraya. Nike wahora na thimo ya pura niguka gukwira no mbere dayari togora British Fahari Homeschool ya Juja family ino athira kuya taito tondu ne kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndanini rio na wiki ciganona Fikaro dekorete gukora Fahari Homes mena Broti Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiere kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Materezeli Metakanyo Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account and win. 50K school fees can find you anywhere. 500K can hit your MMF anytime. One bedroom apato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better. Adochi mari wera ini. Matimenyaga ati ni hidere yao agutumira uhoro ucio. Ukora mundu ena cover. Na mitumagira. Neo wa kiumia giki thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi twi guku mwena wa Githunguri tukiaririria maingi megie ureithia wa ng'ombe. Wetuire kairetu ici nĩ ngwĩrĩ kũrekĩra na wakorire. Kondachikire ate? Wetu wa kairetu mũndũ wĩna ciana inya ũretwa kairetu. Ũtangĩkũrĩmĩra. Hasa atakairetu tũgĩkĩrĩmĩra. Katha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ũhũthĩru kuongerereka wa ndawa cia kũrebia, gũkũnjĩka kwa mĩtugo nĩ imwe cia itũmi iragwetwo gũcũngĩrĩria kuongerereka gwa ciĩko cia ũhami wa ciana kaunti-inĩ ya Nyeri. Kũringana na wabici ya ciana kaunti-inĩ ĩyo, ciana 138 cia ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 2 nginya 13 thĩinĩ wa mwaka ũmwe nĩ cihahamĩtwo icigo-inĩ bunge cia taũni ya Nyeri, Mathira na Uthaya, ikigwetwo kuongerereka gwa ciĩko ici. Kama wa Mwangi. Chantel Waruguru, Tamara Blessing Kafura na Grace ni mamwe ma marĩtwa ma ciana iria thĩinĩ wa mwaka ũmwe kaunti-inĩ ya Nyeri itũkĩtio marũrũ ma kuongerereka gwa ciĩko cia ũhami wa ciana. Njũragano ya ica ikuhĩ ya Chantel ĩkĩrurumũra bata wa kũng'ethanĩrwo gwa ciĩko ici cia magigi iria kũringana na wabici ya ciana Nyeri ironeka igĩthiĩ na mbere kuongerereka. Kesi nyingĩ ici iria ihapenete ici irathiĩ gwĩ ciana ici nĩ cia mathukuru ma mũthingi, nĩ ciana iria nini, tondũ ciana iria nyingĩ ihametwo kĩmwĩrĩ nĩ cia kuma
kuma miaka 2 kinya miaka 13. Joseph Boro ni murugamiri wa motungata ma ciana Nyeri na arauga nginyanagia na umuthi rungu rwa mwaka uthaya na mathina nimo mandikithitio na mbere arabata o gugikia mithemba ya kesi kwina defilement ya gukoma na ciana uria gutagiriire na ona kugeria kunyita ciana akia hinya kuhutahutia ciana. Kuringana na arũĩrĩri ihoto cia ciana, ciĩko ici irehĩrĩrio nĩ kunjugĩka kwa ndũgũ gatagatĩ ka endwa makĩria iria maikaranĩtie marĩ na ciana kuma ihiko-inĩ ingĩ. Mwatigana igakorwo nĩ grudge iriho na grudge yo mugacoka mukamirehe through that child. Nimeona nginya our boy child nĩ maratuĩka sodomized na watu iria ugakora ati mũndũ ũrĩa wa sodomize mwana ũcio arĩ mũrata wa nyina. Ona aciari no marakuithio mũrigo wa kuongerereka gwa ciĩko ici kũrĩa maragwetwo gũtirika ũreri wa ciana na nginya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gatagatĩ ka amwe ao ũkagwetwo kũnyita itemi kwambatĩria ngero icio. Rĩrĩa mwana akinyia mĩaka 9, she or he is still a child. Gutire hende mwana akagimara mbere yaku weta muciari. Koguo reke tutige kuga ati mwana akinya ni ambia hormones ni ciacenjia ni agimara ukambia kumutumaga nginya utuku nduramenya ati ndanao nduramenya murata wake no. Nĩ ciĩko itumũrĩte ndereti ihio ĩgiĩ makinya marĩa makũbatara gũtacũkĩrio arĩa maranyitwo mahahamĩte ciana. We want an act that says that we must have chemical castration for men who are caught defiling children, young girls. We are for that chemical castration. We are working hard to see that it passes through because we must do something that will make people fear to look at a small girl like she's an adult. Anyiti itemi ngũrani nĩ maroria bara kwambĩkwo kũhukia ciĩko ici iria iratiga ciana irĩ njũrage na iria cierica igatigwo irĩ na ironda cia mwĩrĩ, ngoro na meciria itakahona orĩ, o mũndũ akĩũrio kũnyita itemi rĩake kũgitĩra ciana na rũciũ rwacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nakuo kũngĩ kuo nĩ atĩ ministry ya gĩthomo yugĩte gũkinya rĩu ĩcabithĩtie mabuku milioni 1.1 ma grade ya 10 mabuku maya marĩa manjirie kũnyagio cukuru-inĩ cia senior school cia mũingĩ mweri-inĩ wa Januari. Thirikari yugĩte gũkinyagia mũthia-inĩ wa mweri wa Januari mabuku mothe nĩ megũkorwo makinyĩte cukuru-inĩ. Nĩtũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Masewadi wa Mũrĩithi aratarĩria ũnyagi ũyũ wa mabuku ũkinyanĩirie na gĩcunjĩ kĩa 70%. Ndomereri-inĩ ĩrĩa erekereirio nĩ ministry ya gĩthomo ĩgiĩ ũnyagia wa mabuku ma grade ya 10 thukuru-inĩ cia thirikari cia senior school yugĩte mabuku milioni 1.1 nĩmo macabithĩtio gũkinyĩria rĩu makĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 93% na ũnyagia wamo ũkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 70%. Kũringana na riboti ĩno, kaunti ya Nairobi nĩ ĩtongoretie na kũnyagĩrio mabuku na gĩcunjĩ kĩa 86.7% igĩcokererwo nĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya na gĩkĩro kĩa 80%. Mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri iria nĩ kaunti cia Kakamega, Vihiga, Bungoma na Busia gũkanyitĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 79%. Nacio kaunti iria inyagĩirio na gĩcunjĩ kĩnini iria nĩ cia rũgongo rwa bũrũri Garissa, Wajir na Mandera ikanyitirira na gĩcunjĩ kĩa 48%. Mathomo-inĩ ma STEM, ũnyagia wa mabuku ma mathomo ma agriculture, aviation, biology, chemistry, computer science na mathabu ũkĩirie kũrĩka. Ministry ya gĩthomo yugĩte gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri wa kerĩ nĩ ĩgũkorwo ĩnyagĩtie mabuku ma grade ya 10 na gĩkĩro kĩa 100%. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.
Na tugithi na mbere ni ati ona thutha wa gatiba kugitira munini wa president undu atangifutwo ni president aria maikarire giturwa kiu kuma mwaka wa 2013 riria gatiba yanjiriirie kurutithio wira motionaga thayu. Mwahu wa ODM ugite ni uramereria mata giturwa giki gia githurano twerekeire gukira mwena wa president. Muriki wa Muchoki no utuhari riboti ino. Kuma ehitithio muthiaini wa mwaka wa 2024 munini wa president Professor Kithure Kindiki akoretwo ari mutaithiriria wa president magithiururuka matura-ini gucemania na moige. Uhoreru ucio niguo thogetwo ni kiama kia ODM ikiuga kirenda giturwa giake githurano-ini twerekeire. Huyo deputy president hatuna nini chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye. Lakini hiyo kiti ni kiti ya public. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga. Professor Kindiki ni ethemete gucokia mugu ucio haria wokeire. Akiuga ihinda ria kwaria ti kinyu. Agitigira kiharo ateti aria mari mwaho-ini wa UDA mamutetere. Sisi ndio mafundi wa siasa, my friend. Sione vile tuko, sisi ndio mafundi wa siasa. Atuongeagi sana. We know we talk at the right time. Yako tuna defend terasere. Maya mokite thutha wake gwitamburithia githurano-ini kia mbere North mwaka muhituku. Uhotani wa muhuraniri wa UDA kioneka ta wonanirie uge wake gicigo-ini gia Kirima thutha wake gwitwo munini wa president wa kwamurwo ateguthurwo. Mbere yo maundu marorite ona makiria gituro-ini kia munini wa president hindi yo Gachagua ari munini wa president. Rigathi Gachagua nake ari gituro-ini kiu akoyaga rwimbo ngurani na rwa munene wake President Ruto magikarania nginya king'ang'a-ini na muigi ukimenya mathanwa ni makomoranirie rumena ru rukiyumiria hindi ya mirurungano ya Gen Z ya mwaka wa 2024. The president and I gave a categorical promise to the people of Kenya that the issue of abductions and extrajudicial killings will never happen again. Muthia Gachagua ni acokire kuhagurwo ni mbunge cieri muthiaini wa mwaka wa 2024 kuhagurwo gwake gukionania haria kuhitania gwake na President Ruto gwakinyite riu akirunga thirikari ari mwena wa mung'ethaniro. Ona mbere yo giturwa kiu gitiari no horeru na thayo thutha wa president wa kana Uhuru Kenyatta kwamura William Ruto ta munini wake mwaka wa 2013 ni monekaga magikira nguo ihanaine na nginya guthekania muingi-ini undu uria wonanagia urumwe no rata wao. No thutha wa githurano kia mwaka wa 2017 ukigia na miatuka gatagati kao iria onayo yacokire kumira muingi-ini. Badala ya kuja kunisaidia kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe uko kwa soko na matusi, na wewe unajiita kiongozi na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya. Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni. Mwaka wa 2018 President Kenyatta ni anyitanie na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga undu uria waikiria Ruto jamakiria hindi yo ari munini wa president. Ngarari cia Ruto na President Uhuru ciekiriirie nginya hindi ya githurano kia mwaka wa 2022 muno thutha wa President Uhuru kuga akanyita mbaru Raila Odinga. Uko wapi wakati mimi nakuhitaji? Na ndio mimi nashukuru huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia. Ona kohana oroguo muingi wari na riciria ringi no kihe William Ruto rutha rwa gutungata bururi ta president. Ukinyare gutire mundu ikarire giturwa kiu atekumwo thutha ni urugari woteti gukirigoria rucio rwa giturwa kiu ugaikara riri President Ruto arabanga ndama cia githurano kinene twerekeire. Mathafu makiria munini wa president agirehera president kuibaibia gikafu giake nimo kaige mekagwo na riu maitho mothe merekeirio President Ruto kuoneka kuria karoria maitho muno. Haya, riboti yo nitukorwo tukurehera wega wona cihanda wega thaa 3 kwa ihinda iraya. Uhuthiri wa mbao ukoretwo nyitite thinga miako-ini urogwata waki-ini wa indo cia nyumba, no mahinda-ini maya ni kuhana ta kuracenjia na muno ni thogora wa mbao kwambatira na andu kugia na indo nyingi magitumira handu-ini ha mbao. Mwandiki witu wa mohoro James Gatimu ni acerete wenderio-ini wa mbao na akaharĩria riboti ino. Tauni-inĩ ya Keno
nikwenjerete kugereka biacara ya mbaũ Kabirũ, no ndakinya ndiratũngana na endia a mbaũ mahuana njũkĩ mũhũnga ihũa gũtungata agũri arĩa mona, nĩ amu wĩra-inĩ ũyũ mũgũri ica-inĩ ikuhĩ ahana ta itata rĩa maĩ werũ-inĩ. Thũgũrĩ ya mbaũ nĩ thũgũrĩ ĩritũhĩire endia hamwe na agũri kumana na thogora wacio kwambatĩra, ahũthĩri acio makĩhũgũkĩra ũhũthĩri wa indo ingĩ cia raithi na makĩria mĩako-inĩ. Biacara ya mbaũ ndĩrĩ njega ũguo nĩ tondũ wa gũkorwo tũtirĩ na mbaũ, na ũguo andũ maragetha irio mbaũ citironeka, gũgakorwo kwĩna ũnyihu wa mĩonere ya mbaũ. Ũrehi wa mbaũ cienderio-inĩ ciacio ĩkoretwo arĩ ngarama nene makĩria, na koguo mũgũri agakuithia mũrigo mũritaritũ wa thogora, na to ũkui ũrehete thigithigi. Endia maratũtarĩria atĩ ona mbaũ kuona ũkoretwo arĩ wĩra mũritũ, ũndũ ũrĩa ũratindĩka thogora wacio na igũrũ. Agũri matiroka na njĩra ĩrĩa ĩgwete, tondũ rĩu ona ũngĩrora ta rĩu ta stoko, kũrĩ na ĩmwe ikarĩte haha ũguo, mokaga anini kũringana na rĩngĩ na ũigana wa kĩmũhuko, gũtirĩ na mbeca ũguo, na ningĩ wa quality cia mbaũ ũguo. Gĩthĩna gĩa kũgio nĩ kanja ya kaũntĩ taũni-inĩ ĩno ĩgĩthinĩkĩrĩria endia aya hamwe na biacara yao nduma-inĩ ndumanu ya kwaga kũmatha kĩng'otore. Tũtige gũkorwo atĩ kanjũ nĩ irekĩra kĩ, nĩ irekĩra parking, tondũ nĩ mahaha-rĩ tũrĩhaga permit, tũrĩhaga marũa mothe, ngari citũ nĩ cirĩhaga ceci, ngari ĩno itũ ĩgĩũka kũrĩ haha, ona ithuĩ enyewe nĩ tũpuruvaga kana nyamũ ĩno nĩ ĩrĩhĩre marũa ma kanjũ, tondũ nĩ tũrebatara kĩ. No ndikuona ũrĩa ta thirikari kũngĩtuĩka atĩ harĩa harĩhagĩrwo ceci, harĩa harĩhagĩrwo single business permit, atĩ nginya nĩ ũraheana parking. Is that correct? Ũcio ti mũndũ. Aki a manyũmba maugĩte mbaũ ina goro mũno, na thengia ũguo irutagĩrwo wĩra mũingĩ makĩria, makĩhũgũkĩra indo ingĩ ikũmateithia kũhũthia ngarama ta cuma. Andũ arĩa me mĩako-inĩ thikũ ici nĩ morĩire mwena-inĩ wa bodi, tondũ nĩcio marahũthĩra kũhũra cata. Akorwo nĩ ta tene mahũthagĩra mbaũ cia 6-1, no thikũ ici kuma bodi rĩrĩa ciokire nĩcio makoretwo makĩhũthĩra, koguo ũgũri wa mbaũ ũgakorwo ũcokete thĩ. Ningĩ ona akorwo nĩ ta cata ta ici, rĩu thikũ ici mahũthagĩra cuma, rĩu ona ũgũri wa mĩtĩ ũrĩ thĩ makĩria. Onaguo mwena wa ũthondeki wa indo cia mbaũ, mabundi ya indo ici marauga no mahutĩtie nĩ kĩũndũ gĩkĩ, wĩra wao ũgĩthiĩ thĩ tondũ matirahota gũkinyĩra mathogora macio, wagi wa mbaũ njagĩrĩru ũkĩritũhia biacara yao makĩria. Mathogora ma mbaũ nĩ marathiĩ makĩambatagĩra, na tena kwĩna wagi wa mbaũ mũno, rĩngĩ nĩ wahanga mũno, ũkona ũrathiĩ mataũni marĩa tũriganĩtie gwetha mbaũ tondũ itironeka na njĩra ya raithi ũguo. No na kũrĩ o ũguo, mabundi aya maugĩte mbaũ nĩcio gĩtugĩ kĩnene wĩra-inĩ wao, magĩkinyĩrĩria kuga mbaũ wĩra ũrĩa irutaga nĩ wĩra wĩ goro, mũthaka na wa gũtũũra, no tangĩringithania na ũhũthĩri wa indo ingĩ o ciothe. Korwo twahota gũkorwo twĩna mbaũ iria njega cia tene, mbaũ ta mĩringa, mũnyua marĩa wethwo tũhande mĩtĩ ĩrĩa mĩtune, nĩ hotaga kũruta kĩndũ kĩega, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyita cicie, tondũ mbaũ nĩ cia bata mũno, tondũ kĩndũ kĩa mbaũ nĩ gĩtũraga makĩria. No cia bodi ndũngĩgĩa na ũma atĩ nĩ cigũtũra tene na tene, no kĩa mbaũ nĩ gĩtũra tondũ no gũcokereria rangi, no bodi nĩ thia rĩngĩ ĩgathũka. Ona thengia wa mbaũ gũkorwo nĩ cihũthĩkaga oro mũthenya o mũthenya, ũmũthĩ njereire endia a mbaũ gũkũ Keno, na kũrĩa maraiga biacara ĩno ya wendia wa mbaũ ĩrĩ thĩ mũno makĩria, kuona matirona customers na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Keno, Murang'a County, niĩ njĩtagwo James Katimo.
Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni waku we wakuigithia mbeca ciaku handu cingĩciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250,000, deposit ni 50,000, nayo balance urihe na mĩeri 6 na ni hamwe na marĩhi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa gatatu mwaka uyu wa 2026. Oho twina ng'ondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Murang'a ona Matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721 077 077 kana utoshare Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Uraiko waku murekia ni Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasa akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwarigu na igu ndukunye guto gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mami arugeire ahunjia cio ange njogo ciothe goku gicunje ga 10 no uriire story niki itari ndakuhe thai wa ngoro niki utari wahe inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungira urakwa kamundu karangia utatoka nie dukana hitukwo ne magegania ma Central Cinema marigo methege bao nigoda na muonia wendo uri kwatae kwendaga ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda. Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Nĩ ngatho tuingire iharo-inĩ citũ kuria Mukenya Joyfrey Kamurul nĩ ũrahotanire ihenya rĩa kilomita 21 ria Ras Al Khaimah bũrũri-inĩ wa Dubai akĩhũthĩra ihinda rĩa ndagĩka 58 na sekondi 14 na sekondi 8 mbĩtĩka-inĩ iria cirarĩ ikereka-inĩ rĩa 19. Kamurul ararĩkire ihenya rĩrĩ mbere ya Birhaun Baleu wa Bahrain ũrĩa ũrarĩ wa kerĩ, nake Gideon Rono wa Kenya araigananĩria na namba 3 thĩinĩ wa ndagĩka 58 na sekondi 38. Mwena-inĩ wa airĩtu Anli Yesene wa Ethiopia nĩwe ũrainũkirie ũhotani akĩhũthĩra ihinda rĩa ithaa rĩmwe ndagĩka 7 na sekondi 22 sekondi 5 mbere ya mũrunawe wa Ethiopia Wadu Shareu. Gũkũraia wa Tanzania Magdalena Shauri akĩrĩkia namba 3 thĩinĩ wa ithaa rĩmwe ndagĩka 7 na sekondi 32. 13 years and win again. The first time I won was in 2013, and 13 years later I come here to win and run a great time as well. I trusted the training I did, and after 15 kilometers I thought maybe I can push because I really wanted to win. So that was the reason I tried to push so much. Kũngĩ kuo nĩ atĩ timu ya Manchester City nĩ ĩregwatire tigiti wa kũingĩra raundi-inĩ ya gatano ya gĩkombe kĩa FA thutha wa kũhota Salford na namba 2-0. Ti Manchester City ĩragire ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 6 kĩbindi-inĩ kĩa mbere thutha wa mũrangĩri wa Salford Alfie kwĩbunga gũkũ City ĩkĩgĩa bao ya kerĩ ndagĩka-inĩ ya 81 kũhĩtũkĩra kũrĩ mũrangĩri wayo ndagĩka-inĩ ya 81.
na hau no tugikora tugikira gaturumo mohoro makiririmbe mathemwe mangi no bona cihanda wega thaitatu ni rito ria kwa riwa kariro wanyu tu mutithiriria na njira ya Shiko ni Liz Wangari. Haya, leo tuna mugunda mwero Greenland Gardens Phase 5 matu mugunda oyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukarehana mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga mugunda uyu ri wena title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Horedimo 0798 555 444. Nekewa taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. If you were now how long I've been faithful, I'll be happy to tell you again. Don't mean you could join them. Make lots of noise, kiss lots of boys, and kiss lots of girls, if that's something you're into. Haha no giene Garissa Road, 10 minutes drive only kuma Thika Smart City, area iratuo dual carriageway. Na mugunda witu 10 km